Atiriodo tagaja ni rushini rugirwega ria turanyitanira hamwe turore marema motetwo rangi ngatheti-ini cia guku bururi-ini ngihoka utuku waku uma oro mwega ona ithuĩ guku kwa Moses Kanyira TV utuku witu uma mwagiriru ona makiria riu ndirakunyita ũgeni nigetha tung'etie marema motetwo rangi ngatheti-ini cia guku bururi-ini twambaga gũgĩcitandaiya ndarĩkia gũkũrehera kitambulisho gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia gũkwĩra maũndũ ũrĩa mahana. Rĩu tũgacoka tũgathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe ngwĩraga ũngĩnyandĩkĩra message nĩ ngũkorwo ngĩmĩthoma kũgerera video ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ya magathĩti, kana tũgĩthiĩ live no ũnyandĩkĩre live na nĩ ngũkorwo ngĩthoma message yaku haria uri na kuria uri. Guku ni kwa Moses Kanyira TV na maundu riu mako magirire o kwagirira na ndiragikwira tondu maundu ni mega. Riu ni kwambiriria imwe kwa imwe maria mamotetwo rangi ngatheti-ini cia guku bururi-ini na ngwiraga twambaga gucitandaiya ngatheti ta mwere na mukombi uria mugikuwekaga akianĩka mwere na mukombi agacoka woma agakauthura agacoka riu awanĩka agacoka akauthima na akauiga. Uguo niguo ithuĩ twĩkaga, tugacitandaiya ta mwere na mukombi kĩenderewa-inĩ gitu kia mohoro maria mamotetwo rangi. Ngatheti cierĩ nĩ wa icio hau riu nĩ ona kwĩna Daily Nation na The Standard, na Daily Nation irauga handshake peacemaker all con game. Uguo niguo ngatheti ya Daily Nation yoete karamu karangi mutungu igacoka igakaigĩrĩra karatathi-inĩ ka white. Nayo ngatheti ya The Standard ikoya kiramu kia rangi mutungu kiiru igacoka kandike headline ikauga the hands that rocked Kenya, igacoka ona kaigĩrĩra kiratathi-inĩ kana iratathi-inĩ ria white. Cio ngatheti citũ tũitandaitie cierĩ ha igũrũ ta mwere na mukombi. Thutha wa gũcihutĩrĩria ha igũrũ ndũkĩreke rĩu tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe kinya ngatheti-inĩ ya Daily Nation tũng'etie marĩa mamotetwo rangi ngatheti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ kana ngatheti ĩno. Rĩu kũrĩ na kĩeha kĩnene mũno thutha wa mũmbunge wa Msabweni Suleiman Dori gũkua mũthenya wa ira thutha wa kuhatĩrĩrio nĩ ndwari ya mũrimũ kĩmenji wa kansa ĩrĩa ĩrakoretwo ĩmũthumbũrĩte kwa ihinda. Kũringana na andũ arĩa marathire kana andũ a bamĩrĩ yake, kũragĩtuĩka mũndũ gwĩtwo mũtigairĩ Muhammad Suleiman Dori ateng'eririo thibitarĩ-inĩ ya Aga Khan Hospital kũrĩa mwena wa Mombasa, kũrĩa atwarirwo nyũmba ya gũtangĩkĩra arwaru a hinahi nĩyo ICU. Na kũringana ũmwe wa nyũmba yake Shamaze Azizi arauga atĩ akuire mathaa-inĩ ma kwerekeire gũkĩa kana rũciũ ira rũcinĩ mathaa-inĩ ma thaa 11 cia rũcinĩ. Dori wa ũkũrũ wa mĩaka 43 nĩ akoretwo athiĩte kinya bũrũri-inĩ wa India kũrĩa athiĩte mwaka ũcio ũrathirire, na ndakoretwo akĩonekana kinya mũingĩ-inĩ tiga rĩu nĩ arakoretwo eyumĩria ica ikuhĩ. Rĩu ambunge arĩa marathire kũmũcerera rĩu nĩ marakiugire nĩ akoretwo akiuga nĩ arauga atĩ nĩ araturwo nĩ mũmero. Ũguo nĩguo ambunge acio marakiugire, na kũgagĩtuĩka thutha ũcio nĩ marerirwo atĩ maĩ nĩ maraingĩrĩte thĩinĩ wa mara make, na gwagĩtuĩka atĩ gĩthũri gĩake kĩrarĩ na ruo mũno na ararĩ na homa ya dengue. Na ũhoro makĩria wagĩkiuga atĩ maũndũ maya nĩmo maracũngĩrĩirie hatĩrĩrĩke ona makĩria na aracoka arakĩhurũka ũhoro. Na ambunge acio matongoretio nĩ mũmbunge wa Mvita Abdul Samad Nasir rĩu nĩo marerekereirie ndeto icio. Na President Uhuru Kenyatta nĩ aragĩtongoretie kana nĩ atongoretie bũrũri ũkorwo ũgĩcakaya gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Dori, na agagĩkiuga atĩ mũmbunge ũcio ũkuĩte ararĩ mũteti woma na ũrĩa ũrarutĩire andũ a gĩcigo gĩake wĩra atagũthangania na akamarutĩra na njĩra ya ngoro ĩmwe. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga onao nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya.
na riu ino kiona ni mbica ya andu a nyumba yake kuria makuite magicakayana haha magikuite mwiri wake kuria uragitwarirwo na ambulance kana kanyaga kuria arathire gukihurukio gwakeira itura ria Gazi. Tugithi na mbere na marema moteto rangi ngatheti-ini ya Daily Nation. DP Ruto of his staff set to be quizzed in Keri murder probe. Wagituika aria marutaga wira afishini ya munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto riu ni magukorwo magikihungwo mahuri ni undu wa gikuo kigimainie kana maundu megimainie na mundu ugwitwo afitha Keri uria urarutaga wira thiini wa afici iyo ya munini wa mutongoria wa bururi. Wagituika ni magukorwo makihungwo mahuri kumana na gikuo kiu. Ndeto makiria igagikiuga ati ona andu angi kambuni igiri cia thimu ni kana andu angi kambuni cia thimu ni magukorwo ona makihungwo mahuri. Ni ndeto iyo ndirage kumenyithia ati andu ana amemba na wabici ya munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto muthenya wa umuthi ni magukorwo makihungwo mahuri ni undu wa kumania na gikuo kia abitha Sergeant Keri. Athuthuria ningi no magukorwo makiuria ciuria aruti wira telco aruti wira area telco na angi atatu awabici ya Department of Defense neo DOD na kuragituika ati abitha acio ni mathiite na mbere na utuiria wao na riu ni monete call logs kana namba iria ciakoragwo thimu-ini ya Keri na thengia thimu yake gukorwo ni ya thogothanio na githario data kana maundu mothe maria mari thiini wa thimu yake. Atuiria maragikiuga aria moragire Keri ni andu mamwe wega na ni andu mahotire ku delete kana gutharia namba ciake na maundu ma data iria cia bata ona undu umwe na nenda ciake cia social media. Na gatheti rio gathi na mbere na kuga ati andu eri aria kuma DOD aria kuragituika ni makoretwo makarani na mundu retwo Daniel Itono Modi ni uretagwo Alias General Juma, one of the suspect linked to the one of the suspect linked to the fake 39 billion arms deal. Kuragituika ati maafitha ya kuma DOD aria kuragituika na managiri na mundu retwo Daniel Itono Modi niwe General Juma uria kuragituika ati ni akoretwo kana ni akuruhanitio muno na githagathago kia kirenda ya maheni ya bilioni 39 onake niwe ugukorwo kuragituika na magukorwo onao makihungwo mahuri. Tugithie na mbere na marema motetwo rangi ngatheti-ini ino opeji no ya riu peji ya gatano ni ati commercial growing of GMO cotton begin. Riu kuragituika ati riu gukuria baba ya kiriu ya GMO ni gwitikiritio na gukorwo gugikiambiriria. Muthenya wa ira thirikari ni iraruguririe mubango ucio wa kuhanda baba ya kiriu neo ya GMO na gwagituika ati makiria ma arimi 1,000 ni kuma kaunti 23 neo maratanya gukorwo mari ya mbere kwambiriria mubango uyu wa kuhanda baba ino ya kiriu ya GMO. Ndeto ino yaniriirwo ni baratha ya ministers egi maundu megi urimi niguo commercial farming wigie baba na December mwaka ucio rathirire nirio ndeto yambiirie gukorwo ikingetio na ni thutha wa gukorwo gukieherio ban kana kugiririo kwa kuhanda baba ya kiriu ya GMO kuma mwaka wa 2012. Tugithie na mbere na ndeto egi peji ya gatandatu. Timu ya Uhuru Raila deal stage set for referendum. Kuragituika ati deal kana iguithanio wa mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga nio building a bridges initiative iria yamarehire hamwe riu ni cungiririe maundu ma BBI mathia na mbere riu ona guthi na mbere na gwagituika ati ripoti ni tanyetwo gukorwo ikirika na icoke
ikorwo igikineanwo thutha wa aria mamemba aria mari thiini wa riboti ino kana timu ino gukorwo makirikia kuoya mawoni ma andu gwagituika ati undu uyu urathie kana undu uyu urathie uthirireire wakuhe mawoni ma BBI na urathira orere miaka ire tu kuma President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga makorirwo makigeithania nyumba-ini ya Harambee kuri mweri March mweri wa gatatu mweri kenda mwaka wa 2018. Tugithie na mbere na gatheti iyo page ya mugwanja riu turakionio moini matata sana anetagwo moini matata mno ekotite COVID returns apologizes for 2016 saga koragituika moini matata sana waruba kuma kule bururi-ini wa Congo Kofi Olomide riu ni agukorwo agicoka guku bururi-ini na nĩ rita rĩa mbere kuma rĩrĩa akorirwo agia na gĩthagathago kana arehe gĩthagathago gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa okĩte ndaci na agĩkorwo nĩ aikirio nja na gũgagĩtuĩka nĩ mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku aikirio nja na gũkerĩkana rĩu nĩ atanyĩtwo gũgakorwo mweri-inĩ wa gatano akĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kana agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ kũgũthithia mũthiki wa rumba nyĩmbo ciake iria ciũĩkaine mũno nĩ ekotite. Haya muthenya wa kiumia mundu uyu njorua ya nyimbo cia rumba kuragituika ni ingirire ihoreire guko bururi-ini muthenya wa kiumia na ni thutha wa ruhonge rwa immigration department kana ruhonge rwa ingiri na umi wa andu guko bururi-ini kana ruhonge rwa kunyabara ingiri na umi wa andu guko bururi-ini rwa immigration riu gugitikiria kana kweheria mukana uria ekirirwo wa kuingira guko bururi-ini niguo persona non grata ni undu wa githagathago kiria ekire kia Jomo Kenyatta International Airport ukuria kuratuika ni anyaririre na ni aonekanire video igitherema akihura na mateke muini umwe wa dashi uria makoragwo nake video iria yacokire igithie makeria igitherema muno kana nikuo guthie viral na riu ekotite haikigwe ni gukorwo gigicoka guku bururi-ini. President Uhuru Kenyatta ni oletie urumwe hari kurwa na virus ya COVID-19 ya kana coronavirus. Mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta riu ni oletie honge mwanya mwanya na honge cia thirikari na cia andu kiumbe ikorwo ikinyitana na gutigirira ni ciahota gukorwo ikihura na murimu wa COVID-19 na araragia rita ria mbere gikaro-ini gia ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kiria kirari guku muciĩ-inĩ wa Nyĩrĩ. President Uhuru Kenyatta ni araugire kũngĩgĩa na ũnyitanĩri mwega mũrimũ ũyũ no ũhote gũkorwo ũkĩng'ethanĩrwo naguo na ũkorwo ũkĩhota gwĩthemanwo naguo na njĩra ĩrĩa ona njithĩranu ona makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu nĩ atĩ rĩu new generation rockers headache riu kũragĩtuĩka atĩ kũrĩ na wagagu mũnene ũrĩa ũkũrehwo nĩ itono cia baraganya-inĩ iria ciokire gũkũ bũrũri-inĩ na ikĩingĩra kũrĩa Wajir, Mandera na Isiolo na kaunti cia kaunti ya Samburu kuria kuratuika riu kuria ciingirire mbere itono icio nĩ irĩkĩtie kwĩbanga na igaciarana na itono icio cia baraganya-inĩ itanyĩtwo kwambĩrĩria gwĩka tharĩkĩra ya Keri. Ũhoro makĩria gagĩkiuga atĩ riu nĩ irĩkĩtie gũciarana ona makĩria na nĩ hĩndĩ irebanga gũkorwo ikĩũmbũka kũnyitana na itono iria ingĩ manyina gũkorwo igĩthiĩ na mbere kwagagia icigo icio. Kũragĩtuĩka atĩ nĩ hĩndĩ ciragĩa na mathaguna na hĩndĩ ireharĩrĩria kũmbũka na wona ciombũka gũgagĩtuĩka nĩ igũkorwo ikĩnyarira matũra macio kana kaunti icio cia Wajir, Mandera, Isiolo na Samburu. Kũragĩtuĩka maabitha arĩa amwe arĩa marahũrana na itono ici cia baraganya-inĩ irauga atĩ ciahota gũkorwo igĩtherema kana gũkorwo igĩthiĩ na mbere gũtherema maita igana rĩmwe ma ũrĩa ciakorirwo ciakinya gũkũ bũrũri-inĩ na gũgagĩtuĩka rĩu ciahota gũkorwo igĩthiĩ na mbere na kaunti ingĩ. Itono ici cia baraganya-inĩ ciaingĩrire mĩena ĩyo kana kaunti ĩyo ciumĩte bũrũri-inĩ ũgarũkangĩre kĩmbara wa Somalia ũndũ ũmwe na bũrũri wa Ethiopia. Ndeto makĩria gathiĩ na mbere kũrung'wo page-inĩ ya 12 na nĩ ndeto ya gũkundĩrwo ikairia maĩ.
na twakudira ndeto ikairia maera gikiuga teenage pregnancies on the rise as report calls for stern action. Kuragituika ati ciiko ciatomware kana toiretu tonini kana iretu ameka menini kuhanda riu ni ciongerelekete na gikero kiiguru, na ne kuringana na ripoti ya githirikari iria ireketie kurekererio ya neyo government agency riu iragikiuga ati ruhonge rwa thirikari nirurekereirie ripoti iri rakiuga ati riu airetu anini ni mathiete na mbere na kuhanda, na aria mathiete na mbere kugumirwo ni undu cio wa kuhanda mari na ukoro wa miaka minini ni ya miaka 15 kinya miaka 19. Ripoti iyo igathie na mbere kuga kuringana na National Council of Population and Development NCPD. Riu ripoti iyo iria ikiritwo mukonde na ruhonge rwa NCPD rwakora uingi wa andu bururi-ini iragikiuga ati kana ndeto iria mandikite makandika teenage pregnancy situation in Kenya irekereirio guku muciini wa Nyairobi. Igagikiuga kaunti ya Narok niwe tongoretie hari undu uyu wa thoni makiria, kuria kaunti ya Narok itongoretie na Narok itongoretie na gicunjĩ kia 40% kia airetu aria marohanda mari anini. Kuragituika hari airetu iri hari 5 ni marohanda kuria mwena wa Narok mari a ukuru wa miaka iyo minini. Ndeto yo gathi na mbere kuga maromereirio ni kundu gwitwo Homa Bay kuria na kuone gicunjĩ kia 33% West Pokot gicunjĩ kia 29% Tana River gicunjĩ kia 28%. Narok riu kuragikionekana ati Narok figure I'll double the national average of 1 in every 5 girls. Wetu kana Narok ni kukurakioneka gutongoretie makiria ciana icio guthi na mbere kana airetu icio guthi na mbere magite ciana kuringithanio na cigo nyingi guothe bururi-ini. 6% kana Murang'a nayo ihutitie ni undu cina gicunjĩ gia 6% aria mathiete kuria kuronekana lowest at 6%. Murang'a County has the lowest rate. Murang'a ni kuo lowest kurumereirio kundu gwitwo Nyeri mari na 7%. Murang'a aria undu uyu mahutitie airetu ya 6%, Nyeri ni 7%, Embu ni 8%, Elgeyo Marakwet ni 9%, na kundu gwitwo Nyandarua ni 10%. Na watuika undu uyu uthiete na mbere ona gukiongerereka, ona gutuika thirikari ni ikoretwo na mihango minene muno ya gukorwo ikigeria kurora kana kuhura na nda ici cia tene kana wohio wa nda cia tene. Tukarekania na gatheti ya Daily Nation. Riu turaigira gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Standard yandikite the hands that rocked Kenya. Riu ni kuga ni moko mere maria makiranirie bururi kana makiohithania bururi. Iraria uhoro wa unyitaniri wa President Uhuru Kenyatta na mundu ogwetwo Raila Odinga hari kiria kiekaine muno ta ngeithi kana handshake. Kuragituika handshake ino ni arehire maundu mwanya na riu gwetuika ni arehire ona ni agarurire maundu ria mari na ndeto makiria kauga ati na mundu gwitwo Raila Odinga niwe umwe wa aria makoretwo mari mbere na mari na kayo kanene hari maundu megie ngeithi icio. Munini wa mutongoria wa bururi riu niwe ukoretwo onake ni akoretwo aking'etia ndeto onake, na wagituika BBI ni ahoreririe maundu megie tension rire yakorirwo yambiriria na gugituika maundu ni mambiririe kuhorera. Na ndeto makiria gathi na mbere kuga ati riu bara ino kana handshake riu ni ikirite ona hinya makiria bara ya korona ngukumio ni kuringana na gatheti ino niguo ehutireirie page ya mbere. Na page ya keri gathi na mbere kiragia uhoro ucio wa handshake iria yekiranairwo kana igwithaneirio Machi 9 mwaka wa 2019 gatagati ka President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Na ndeto ino gatuika ni koretwo Keri mwana thiini wa mitambo ya social media na maundu megie uteti ugakorwo ukiaria ona makiria, na ugatuika miaka 2 thutha wa handshake riu iragikiuga maundu mwanya ni makoretwo magigicenjia ona guku bururi-ini. Tuthiete na mbere na page ya gatandatu iragikiuga DCI on the spot of a Kenya's last call records. Kuragituika ati
mutongoria wa uthuthuria kana wa ugacero riu kuragituika ati riu ni orotetwo kuragituika rekodi cia thimu itingitharika ona angiko thimu ni ya formatwo rekodi cia thimu itingitharika hari kambuni-ini cia iriheanaga ukinyanirio ucio na undu ucio we niguo kuragituika gikuini kia mundu gwitwo Sergeant Kipyegon Kenei ande na mundu gwitwo mutongoria wa ugacero DCI na gukinya muthenya wa ira kuratuika ndaroretie call logs ndaretetie namba icio kuri kambuni ya thimu iria thimu ya mundu ugwitwo Kenei yakoretwo ikihuthika na ne ciume ithatu thutha wa mwiri wa Kenei kuonekana arikitie kuragwo kuragituika mundu ugwitwo Kinotire timu yake matiri marumanirira na guthie kumenya ati gwathiri ati kana call log ici ihana ati ciumia irathi ithatu kuma riria mundu ugwitwo Kenei oragirwo mutongoria wa bururi muthenya wa ira ni araruguririe uthondeki kana kunyitithanio kwa mbere kwa ngari cia mahindira ngari ya mahindira guku bururi-ini President Uhuru Kenyatta muthenya wa ira riu arekirire oira ria mbere ati ngari cia mahindira ni cianyitithanirio guku bururi-ini na arekire uguo kuria thingira-ini wa iregi ngari cia mahindira ni mahindira Scorpio single na double cabin pickup karabikavu ya gari muthemba wa Scorpio ya mahindira na gari muthemba wa double cab niyo bikafu ya mahindira iria irakorirwo ikinyitithanio riu nirekerirwo kana president anaruguririo nducio iranyitithanio ni AVA Kenya na ni ruhonge ruria ruri kuria mwena wa Mombasa na ruhonge rwa AVA niruo rukoragwo ruri rwa kambuni ya Simba ni subsidiary kana korwo nyitani na Simba Corporation Limited Ragadi na brane kugate ripoti igagikiuga ati page ya kenda ripoti igagikiuga ati mihango ya President Uhuru Kenyatta study why Uhuru may not win war against gravity kuragituika ripoti ino iragikiuga ati itumi iria ripoti ino iraheana ati kiria gigucungiria president aremone kuhurana ni mbara ya ungumania ni maundu maiganona kuringana na ripoti iria erekereirio ni gikundi kiretwo Africa Center for Open Governance Africa ripoti ino ikauga ati ndeto ino ithiite na mbere na gutwiranio ya ngukumio yahota gukorwo ndirathie na mbere wega na njira iria yagirire ni undu wa kindu gitagwo private interest igagikendeka state capture is generally understood as type of systemic political corruption and which private interest significantly influence state decision making process to their own advantage. Wa ikiuga kuri andu ni undu wa self interest aria makuruanite na thirikari magakorwo hihi ni undu wa itemi ciao kana kuguciria na hao wagetuika ati ndeto ni imwe ya iria irakwamia bara ya ngukumio na thengia president gukorwo na nyota munene wa kuhurana na kindu kigie ngukumio na page ya ikomi judge Friday arrest all on abuse of power judge ogwetwo George Odunga ari neugete mufango uri ukoragwo na maafitha a thirikari kana maafitha a borithi kana state gukorwo kinyita andu muthenya wa gatano ni mugaru na watho kuringana na Judge Odunga aragikiuga ati ndeto iria ikoretwo igithii na mbere ya gukoragwo andu magikio ngono magethanwo nao gatano muthenya wa gatano nigetha makorwo magikara thiini wa thero muthenya wa Saturday na muthenya wa Sunday mbere ya makinyiti igoti-ini kou ni kuhuthira wabici uru kuringana na Judge Justice George Odunga akiuga ati aria makoretwo makinyitwo Friday kana ndeto ya kunyita andu Friday ikoragwo kigiriria gukorwo magikinya igoti-ini mathaa 24 kana makoragwo makimaiga kou mugaru no ria igoti riugaga makorwo magikinya igoti-ini mathaa 24 matanathira kuringana na jaji arauga ati ndeto iria yoikaine ta kamata Friday ndikoretwo kana ndiagire gukorwo igithii na mbere cio ni maundu ni Judge Odunga niwe wagikiaria ndeto iyo na ndeto iyo ngona riu yatutwara page-ini ya 11 iria muingi uthiite na mbere gucakaya gikuo kia mũmbunge wa kuria Msambweni Suleiman Doli uria rakuire muthenya wa ira na arathikwo gwake Kwale County
kumana na gutorio ni murimo kimeji wa kansa uri ukoretwo umugumeire kwa ihinda na hatire rutanganya ni muthia wa maria tuguthagathagiire kwa ihinda riri gukure kwa Moses Kanyira TV mane maria twangetie ngatheti-ini ya The Standard macio nimo twathie tungetetie ngatheti-ini ya The Standard kinya haria atwambiriirie headline yayo The Hands That Rocked Kenya na kuma hau twangetie maria mamutete uragi ngatheti-ini ya Daily Nation nimo maya twamutarangi na ngatheti ciere igakiigwo hamwe ta Mwere na Mukombi na Mugikuyu aigaga Mwere na Mukombi hamwe kiwanika na ithuĩ tugakorwo tugĩka ũguo na ngwĩraga arĩa mandĩkĩte message ni ndĩciroraga thutha wa gukorwo ndarĩkia ngatheti. John Mwirigi arauga arĩ tiunda John Gikeri rathimwo muno ni gutumemerekagiria ngatheti na ruthimi rwa Gikuyu. Asante sana mundu gwitwo John Gikeri. Binsco arauga kabisa ari mitambo-ini. Everson Wainaine arauga ari mutambo-ini. Mark D ni ndirolagira magatheti ma kugurio kwa Moses Kanyira TV. John Wagai akauga ari mutambo-ini. Pilot Muthoni akauga ni arakerio ni magatheti. John Mwangi arauga magatheti mari sawa sawa. Alex Mwangi arakiuga ni thengi ni guturehagira magatheti na ruthimi rwa Gikuyu. Mere Wambui akauga magatheti mokaga wega muno na thengi Kanyira ni kwirutirira Moses Kanyira TV. Mundu wetwo Alex Wagai arakiuga ati ndeheraga Moses Kanyira TV. Mundu wetwo Mere Mobila akiuga ati magatheti mokaga wega na tabarĩra cia Moses Kanyira TV. Mundu wetwo Anna Mwangi arakiuga gwa Kanyira titaguku kumagwo. Mundu wetwo Johnson Wainaine nake arakiuga thank you ni rita rĩa mbere Kenya kureherwo magatheti kugerera YouTube na gathi na mbere gucokeria ngatho ni wa message icio muthia na mbere na guciandika ni ndithiaga ndaihutĩtie uguo ni undu wa kĩo kenyu na inyuĩ kagira tene huratetereria marateire nyina na hindi ciothe kurumanagirira Moses Kanyira TV hatirĩ ndutanganja riu ngagikwendera muthenya muhoreru nie njitagwo Moses Kanyira.